Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Gakira kaunti-inĩ ya Murang'a uri wĩra-inĩ wa gũthondeka thingo cia harũrũka iria ciatigirwo nĩ ituĩka rĩrĩa rĩaumĩrire itũra-inĩ rĩrĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku. Mũingĩ ũyũ ũkĩonekana kwĩrutĩra na kĩyo kĩnene kuona rĩu matigũkorwo magĩtara hathara kumana na mĩtino iria makoretwo magĩtũngana nayo harũrũka-inĩ ici. Ici nĩ ngambio nĩ tũrekĩra haha nĩgetha tũgerie kũbiru ituĩka rĩrĩ ũndũ atĩ ngari ona ĩgĩkinya ehĩtie hanini ũguo gũtirĩ ngari ĩgĩthiĩ na kĩanda. Ituĩka-inĩ rĩrĩ cũcũ wa mĩaka 80 nĩ ateire muoyo wake thutha wa mbura nene ya munĩko na nyingĩ gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩmi arĩa mĩmera yao yathũkangire. Nĩho cũcũ athikirwo nĩ ituĩku rĩu na thutha wa gũthikwo ihinda rĩrĩ nĩho ndĩrarutĩra wĩra tondũ nĩ harathondekwo. Mĩhang'o ya kũnyitĩrĩra hũrũrũka ici yambĩrĩirie na njĩra ya waki wa thingo ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrĩka kwa ihinda rĩa ciumia 2. No kwa ihinda rĩrĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mbeca icio kuoneka na rĩu nĩ tũrathondeka. Kwa ihinda rĩtathiĩte mũno tũgĩruta wiki 2 wĩra wothe gũkorwo wathira. Waki wa thingo icio ũratwarithio na mbere nĩ kambuni ĩmwe mwena ũcio ĩrĩa ĩhetwo wĩra ũyũ nĩ thirikari gũkũ mũingĩ ũkĩgunĩka na mĩeke ya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV Ngetwo Waithira wa Kihara. Ni 300 meters. I'm